Utuku wa ira urari munene makiria kuri Fredrick Kamau hamwe na mutumia wake Hana Wanjiko thutha wa ciana ciao 8 kuria makunu mena thumu hindi imwe wao ararigitirwo na araheo rutha kuona ndarari hatikaini no wacio angi 7 marakoma thibitarĩ-inĩ wa Bahati thutha wao kwamũkĩra ũtungata wa hi na hi mwena wa SUBUKIA. Fredrick Kamau ithe wa ciana ici agitariria uria thutha wa ciana ici irarugire makunũ na kumaria maranjĩrĩria gũtahĩka na gũkaya gũturwo nĩ nda ũndũ ũrĩa ũratũmire methe ũteithio wa naihenya wa gũtangĩkĩra ciana ici. Gũtahĩka na kũrĩo nĩ nda na hana ta mũciari mwana angĩkĩrwara kana mũndũ wothe angĩrwara nĩ acaragĩrio ũteithio, ũguo nĩ ndĩrageririe o ta ũrĩa ingĩhota gũcaria ũteithio ciana icio irakuo tondu kuuma gwitũ nginya haria thibitarĩ nĩ handũ haraihu, ũguo tũrahũthĩrire nduthi marakuo na maratwarwo dispensary ĩtagwo Maseno dispensary. Kuuma hau nĩ marekĩirwo first aid no maratũmwo thibitarĩ ya Bahati. Kelvin Waweru uria ni mwana wa Kamau na uria uri na ukuru wa miaka 18 agitari uria mararĩire makunũ maya matarĩ na umenyo mena thumu kuona tirita rĩa mbere rĩa uria kuria makunũ maya. Jana jioni nilikuja nikaenda shamba, after kutoka shamba nikakuja nyumbani nikapata mushroom imepikwa tukakula. After kukula tukakaa 30 minutes hivyo ikaanza kutuharibikia, tukaanza kutabika. Baadaye tukatoka hapo tukakuja hosi. Mashana tu zinafanana na zenye huwa tunakula. Ziko same. On agikorwo marihi ma thibitarĩ mauma kĩhĩnga kĩnene kũrĩ Kamau ainũka na ciana ciake arĩ mũndũ mũkenu thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ kuga nĩ ũkũrĩhĩra bamĩrĩ no marihi ma thibitarĩ. Kũringana na bũrũri ũrĩa ũikarĩte gũtirĩ na mbeca, ũguo ndĩna nditi na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũraumĩrire gabura, ũguo na ũndũ wĩkumĩra gabura mũtino, ũguo niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtuĩka atĩ ingĩtio mbeca cia kũrĩha thibitarĩ tondũ nĩwaigua nĩ ciana nyingĩ ti mwana ũmwe, ũguo rĩngĩ no nemererwo. Lucy Kinanu uria niwe nathi mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ agĩtarĩria. We really could not expect them to raise the amount, the hospital bill. Again, as a hospital, we are community based. We made the community. Whichever support, even if we had food, we would have given them. But of course, the hospital has drugs. Thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Governor Susan Kihika makiuga nĩ mekũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno harĩ kũmateithĩrĩria gũcokereria kuona bamĩrĩ ĩno ĩna ũkĩa. After this, we are looking forward to taking them home, and also we are also very grateful for the quick response from the office of the governor, because she has taken no time to ensure that response is given, and also the disaster team and also the hospital, because of taking the initiative actually more so to waive the bill, because it could have actually been an upward task. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.